Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Jetha-ini twina gikeno tukimwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia, maria magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Jetha-ini nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩthengio nĩ kuohora andũ aku, nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩthengio nĩ kũmaririkana, nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe-inĩ iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jetha-ini arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathania Ngai nĩtwagũthaitha, Ngai nĩtwakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Musa akũririe megũthiĩ nao, no nĩwetĩkĩrire gũtwarana hamwe nake. Rũgendo rũrũ Mwathani rũiyũrĩte mĩaki ya mĩthemba mĩingĩ, iheo no tungata na ũthĩnjĩri ũgĩcaranio naguo, no ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũnyitanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na twĩ gũkũ na ũndũ wa o ũndũ ũmwe tu, tũgĩkwĩra nĩtũkwenda tũririkanĩre bũrũri witũ, tũririkanĩre bũrũri ũyũ Ngai. Ngai ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra nĩ tĩri wathahire. Nĩtwetĩkĩra nĩ ithuĩ tũthahĩtie tĩri, nĩ ithuĩ tũrutĩte mahu, nĩ ithuĩ tũraganĩte, nĩ ithuĩ twambararĩtie mĩhianano, nĩ twahera Ngai. Ũranjĩrire gwĩ thakame yaitirwo o kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo, no gũtirĩ kuoneka mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na kũmĩthahũra. Ũranjĩrire kũrĩ thakame yaitirwo yahoi Ngai marĩ gũkũ marĩ missionaries makĩũragwo na ũndũ wa kiugo gĩaku. Jehova gũtirĩ mũndũ warũgamire ithenya-inĩ. Ũranjĩra thakame nĩ nyingĩ ĩrĩa yaitĩkĩte, atĩ no mũtararĩko wa thakame ũragũkinyĩrĩra, no mũkayo wa ciana ũragũkinyĩrĩra. Ũranjĩrire ciana iria ciĩ ciara-inĩ itiratarĩka. Ngai tũiguĩrĩre tha. Gĩko gĩkĩ gĩothe kĩ moko-inĩ maitũ, gĩko gĩkĩ gĩothe kĩ meciria-inĩ maitũ, ruo rũrũ ruothe rwĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩtũgũkararĩtie Ngai na tũkoina maathani maku. Ti-itherũ thakame nĩ ĩrakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ tondũ ĩitĩtwo gũtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ũranjĩrire tĩri ũyũ nĩ gũthaha ũthahĩte, nĩ gũcaya ũracaya, thakame nĩ gũkaya ĩrakaya, mĩoyo ya ciana nĩ gũkaya ĩrakaya. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera mehia ma thakame ĩno. Ti-itherũ mũrukĩ ũyũ wa mehia moru nĩ ũragũkinyĩrĩra. Jehova tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere nĩ twahera, tũrekere Ngai nĩ twahera. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie Jehova, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene riri, nĩ twahera Ngai wa igũrũ, nĩ twahera Ngai. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere mehia maya ma ũitangĩki wa thakame, tũrekere mehia maya ma ũragani, tũrekere mehia maya ma ũruti wa nda,
turekere mehia maya mohoi wa mihianano twambararia moko maitu na iguru twakwira turekere Ngai turekere Murungu uri hinya turekere Murungu uri uhoti turekere Ngai kigongona kiama twahera mehia maitu Mwathani kuma kuri aciari aitu ni twahera mehia ma aciari aitu ni twahera mehia maihumo citu ni twahera mehia maihumo citu ni kwahoirwo mihianano tutoi no ni twahera hoi-ini wa mihianano ni twakanja mihianano ya ihumo citu tutiamenyire uria aciari aitu mekaga tutiamenyire njira iria mageraga no ni twahera Ngai kigongona kiama ni twahera muriithi uri tha aingĩ aitũ na korone mangĩoragirwo marĩ nda-inĩ ya manyina niwe watũhonokirie nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio mwene hinya nĩ thengio mwene ũhoti nĩ thengio mwene thayũ nĩ twahera Ngai mehia ma ihumo citũ mehia ma waganu wa ihumo nĩ twamahera Ngai tuiguirire tha muriithi uri tha tuiguirire tha Murungu uri hinya turugamite ta kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini tugikwira ii ni twetikira ni ithuĩ tũgũkararĩtie ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10 ni ithuĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia turekere Ngai kigongona kiama turekere we mwene thayũ turekere we mwene ũhoti turekere Ngai witũ turekere mũrĩithi ũrĩ tha ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo Ngai kigongona kiama nĩ ũitĩte thakame gakĩra nĩ twahera mehia ma thakame ĩno turekere Ngai kigongona kia igũrũ Ngai kigongona kiama turekere we ũiyũrĩtwo nĩ hinya turekere we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ turekere we Ngai witũ nĩ twahera mehia maya kuma ihumo-inĩ citũ ũragani wothe wanekwo Jehova Ngai ũkaga gũgũkenia na gũkũgocithia mehia mothe manekwo matangĩteithia rĩtwa rĩaku nĩ twahera gũtirĩ waganu ũngĩteithia rĩtwa rĩaku gũtirĩ mehia mangĩteithia rĩtwa rĩaku gũtirĩ ũragani ũngĩteithia rĩtwa rĩaku nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twahera Ngai kigongona kia matu-inĩ tuteithie kũrũgama mwanya-inĩ tuhotithie Ngai kigongona kiama gũkararia thahu wa thakame ũyũ ũtukanĩte na tĩri bũrũri-inĩ wa Kenya twetigithũkania na mehia maya twetigithũkania na ũragani ũyũ twetigithũkania na ngero ici nĩ kũiyũrĩtwo nĩ guoya Ngai tuiguĩrĩre tha Ngai tuiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha tuiguĩrĩre tha mwene ũhoti tuiguĩrĩre tha we ũtacenjagia tuiguĩrĩre tha Ngai turekere mawĩhia na mawaganu maitũ turekere Ngai kigongona kiama we nĩwe Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata ũrĩa ũgũtungatwo nĩ ndungata ici na iheo iria mahete itiganĩte ndahitha iheo ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme mũrĩithi ũrĩ tha ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme maroho ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo tũkĩingĩra wĩra-inĩ waku tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri mahithe tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai we wĩ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru nĩ twahera Mwathani mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twahera Ngai ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twahera Ngai warahũri-inĩ wa ngomi ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twakararia magongona maya nĩ twamakaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakararia ũitangi wa thakame bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani Ngai kigongona kiama tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
gutire hinya ngeta waku we niwe Ngai we niwe Ngai twoiga we niwe Ngai we niwe Ngai we niwe ũhoti witũ we niwe hinya witũ we niwe mwĩhoko witũ we niwe Ngai witũ we niwe mwĩhoko we niwe gĩkeno thayũ witũ nĩtwakwambararia twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Jehova nĩ thengio nĩ gũtũtua tirĩrĩri bũrũri no twage kũmenyekana gũkũ mũhuro wa riũa no igũrũ nĩ tũramenyekana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtirĩ kĩriga nĩndakwambararia mũno nĩndagũtũgĩria mũno nĩndakwambararia mũno nĩndagũtũgĩria mũno we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku marĩithio matungate no mamenyerere wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane ũtheri waku reke ũtũigane nĩtwahera wĩhia wothe wa ũragani wĩhia wothe wa ũiti wa thakame wĩhia wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩtwahera Ngai nĩtwahera Mwathani nĩtwahera Ngai ndũgatũtiganĩrie Jehova tiga gũtũkirĩra tũrĩ ruo-inĩ tũrĩ mwaki-inĩ ndũkareke tũcinwo nĩ mĩaki ĩno ndũkareke tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwahera mũrĩithi ũrĩ tha nĩtwahera Ngai kĩgongona kĩa ma tũnyitanĩte ta kĩgongona gĩaku tũnyitanĩte twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku kĩamũre tũnyitĩrĩrie hĩa cia kĩgongona tũkiuga wĩ mũtheru tũkiuga wĩ mũtheru Ngai tũkiuga wĩ mũtheru tũkiuga wĩ mũtheru tũkiuga nĩ twarega roho wa gũtũnina roho wa gũtũguoyohia roho wa gũtũhĩta mũthenya na ũtukũ nĩ twarega Ngai nĩ twarega mũrĩithi mwega twagĩra kĩene ũthamaki wa kũnyarira ciana wa kũnyarira anake wa kũnyarira airĩtu wa kũnyarira athuri na atumia ona ciana cia ngenge Jehova nĩ twagĩra kĩene ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twagĩra kĩene ũragani nĩ twagĩra kĩene ũnyitani wa kĩahinya nĩ twagĩra kĩene ũhoro wa kũnyita andũ mĩgwate nĩ twagĩra kĩene maũndũ maya Mwathani na twamanengerana harĩ we Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ndahitha ndungata ici Mwathani na ngombo cia wĩra waku ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie o mũndũ nĩ athiĩ thĩ harĩa gũturia maruĩre Ngai nĩ twarega na nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twakararia nĩgetha tũcoke oha tũke tũrĩkie wĩtware mbere ya Ngai o harĩa ũgũteithio gũikara o harĩa ũgũteithio gũturĩria maru ũturie kana ũikare thĩ wĩre Ngai agũteithie na akũhotithie uge nĩ wahera mehia maihumo citũ nĩ twahera mehia maya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wĩ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano nĩngũkania thĩno mawaganu ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre tũmũgocithie na tũmũtĩithie
haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onogwa kĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onogwa kĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra
aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩkeno gitũ tũrekere, tũthambie no tũtherie mehia na mawaganu maitũ. Ũkirie kũgĩra kanitha, tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ihinda rĩa kwĩyaga na kwĩrega. Nĩ twahera, ũitangi wa thakame nĩ twahera, ũhoi wa mĩhianano nĩ twahera, waganu wa mĩthemba yothe nĩ twahera. Tũririkane we Ngai, tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai tuge na hinya. He rwĩmbo rwĩ haha ndĩrenda tũine na ũhumbũrie nyĩmbo cia kĩroho, nyĩmbo cia kĩroho namba 109. Rũthiaga atĩrĩrĩ: kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama, nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, ahonokie mĩoyo ya andu na nyoni cia rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika, moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ. Loti akĩmagia mũno, nake akĩrwo nĩoime kuo. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ,
ngoma kirutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Jona nĩathaithire Jehova ya nyamu Jehova kĩra nyamu ĩwe kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo gũthaithana kwa Danieli nĩkwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaitharo mũtarĩ na ũhinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Jona nĩathaithire Jehova ya nyamu Jehova kĩra nyamu ĩwe kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo gũthaithana kwa Danieli
nĩkwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elisha nĩambataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija nĩambataga kĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaithana mũtarĩ na ũhinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija nĩambataga na inyuĩ mũngĩthaithana mũtarĩ na ũhinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija tũteithie kũhota gũthaithana ta ndungata ici ciaku cia tene gũtirĩ ũtahotanĩire tũretĩkio na ithuĩ nĩ ũgũtũhotanĩra thutha wa mathaithana maya nĩ ũgũtũigua nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya tondũ we nĩwe Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na ndĩretĩkia Ngai witũ no mũhotani no ihenya inene narĩo twĩragwo riunaga gĩkwa ihatha katigwo Pastor Wainaina rĩu tũtirĩ na ihenya rĩu rĩa mahenya marĩa andũ makoragwo namo ma rĩera-inĩ macindano maingĩ nĩ marahoya mũno nĩ marahoya mathaa maingĩ nĩ mekũiguo nĩ anene tũtirĩ ihenya-inĩ rĩu ithuĩ tũrĩ athuri ihenya rĩa athuri nĩ kwengea mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ihenya rĩa athuri nĩ kĩ nĩ kwengea reke ithuĩ twengee o kahora tondũ tũtihota kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩkuo mwathani arogocwo
Thini wa 1 Peter chapter number 4 nditukoretwo tugithoma rugendo rwa tumwo na tugakorwo tukiruta wira hamwe na Ngai witu atutongoretie na tugakorwo tuteithikite muno gutaukwo atumwo a Mwathani wira uria marutaga na tugakorwo tuthomete ibuku ria James ni tuthomete 2 Peter tukarikia na twambiriirio wega 1 Peter tugiuka kanitha-ini ningi tukiteraini na nderero volume iko down sana na kwina inegene kwina ci nyingi ugoria mwe macini-ini mukirore niki kirathie na mbere na wirongire mandu moigaga tutioi ni tuonio ndugatue ni uyu ndu toi Ngai witu ni mwihokeku uguo ciio ni raiguiko na ndi haha no ndiramenya mwena wa Jambo Radio ni njega mwena wa YouTube niho hena thina uguo Jambo Radio gutire na thina kigo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa 1 Peter chapter 4 verse 10 o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi Mwathani arogocwo thiini wa raini ya 11 koiga atiriri mundu angikorwo akiaria ri ni arie tari ciugo cia Ngai ekuheana na mundu angikorwo agitungatanira ri ni atungatanira na hinya uria uheanagwo ni Ngai nigetha Ngai akumagio maundu-ini mothe na undu wa Jesu Kristo nake niwe ugutura ena riri na wathani nginya o tene na tene amen ugai amen o mundu ni akoragwo ahetwo kiheo giake na gutiri nginya nyamu cia githaka gutari uria ikoragwo ikigitira nyamu ciothe cia githaka niri uria ikoragwo ikigitira andu a Ngai othe gutiri mundu utari muhe kiheo giake na iheo iria tukoragwo tuhetwo cikoragwo ciumanite na wega wa Ngai na ikoragwo ciumanite na uhoti wa Ngai na ndiĩ kana volume ni yoka wega ni mukunjira andu online no ndirathie ngiroraga nigetha tutigakorwo twinja muno na Ngai ni egututeithia mwanini ucio no uguka wega kiheo o giothe kiria ukoragwo nakio gikoragwo kiumanite na wega wa Ngai ukerwo kiheo kiu rekei gituike gia gutungatanira oro uguo teu ni kuri andu makoma mahetwo iheo cio theru ni moyo theru ni kiheo utheru ni kiheo utheru ni kiheo kuma kuri Ngai na ndungituriini mundu utheru uciaritwo na giko uhana gatogo uikara urio gatogo wahituka uguo ukamenya kahe gatogo kahituka Mwathani arogocwo ndungituriini mundu utheru ona kitchen ona table mona aria ndanakona ndanageria kumaturini uyu ndangituriinika tona ni agikurirwo na mbui ni ikurire haha kwanja ungikona mundu wa meria tubuye haha muthuri na mutumia ukamenya ndangituriine waitigana nake tu utheru ni kiheo kuma kuri Ngai utheru ucio waku reke utuike wa kugocithia Ngai Mwathani arogocwo ni kuri iheo tukoragwo tuhetwo tukahuthia muno na ni kuri iheo tukoragwo tuhetwo tukona tatari iheo ni kuri mundu ungikurugira ona tathomeire aruge irio igwe na irio icio ni cia thakara muno uragie mundu ucio thiete thukuruku Bwana asifiwe sana tondu moko make ni marathimire urugi na moko ma mundu marathimirwo kindu ni Ngai kiheo kiu ndwitagio Mwathani arogocwo ni kuri mundu hetwo kiheo gia kuinithia mundu ucio ahetwo kiheo kiu atungatire Ngai tondu ni iheo ciumanite na kuringa no iheo ici ciothe ni ire mwitio wacio tarutai andu aria mainaga na aria mainaga nyimbo cia kugoca Mwathani thutha wao kwambatira na kumenyekana ni kuri rucamio rumakoraga rwa pride
tarora mundu ta muhunjia mutungatiri tani gathira ni kurumio numagio wathie kwa barara oguo ukanyi ukaigua ni waguthwo na social media na hareruga tukihorere tondu Bwana asifiwe sana. Iheo o ciothe ni ikoragwo na rucamio rwacio, no iheo ici tukoragwo tuhetwo ni Ngai nigetha tutungatire Ngai nacio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati iheo ici ciumanite na wega wa Ngai. Iheo ici ciothe ciumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai nacio oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi. Tari ni kuri andu mahetwo kiheo ati mundu ucio angiukira kuinithia haha ukaigua ni mwathi off key inyuothe araina tari kwaria reka atia no ni endete undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ndikani urona andu agithemba kiu ukaigua rwimbo ruma iguru Irungu Junior cenjia microphone na ikira mundu hari undu hatanathie ni kurutana turarutana tutire mundu turorota. Mwathani arogocwo. Ni kuri mundu wendete undu no ti muhe undu ucio. Ni kuri mundu wiriragiria undu no mundu ucio ndarathimeirwo undu uriku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tariu nikio gitumaga wone thiini wa muturire-ini wa mundu undu uria warerwo niguo undu uria wakurera niguo wendaga gugatuika. Tariu ni nda gugatuika ndereba tondu baba itu ari ndereba wa UNEP na thiaga na by then turi anyinyi miaka riu 40 mithiru gwitu nikuo kuonekaga ngari ciina namba ndune Mercedes Benz ngari cia goro muno. We no wende wira ungi we mwana tondu wira ucio niguo urakure. Tariu ungithie kwa Pastor Wainaina ugukora mwana wake ni ndenda gutuika ndagitari unadunga watu sindano alafu analia watu wakubwa na kiu nikio gikeno kiamwa. Bwana asifiwe sana. Iheo ici ciothe iheanagwo ni Ngai cia kugocithia Ngai na ni ire gikeno giacio na ni ire hinya wacio. Bwana asifiwe sana. Tariu kuhinde twaingatitwo thukuru na no menya thukuru cia tene ciari matharau mwanagirirwo parade-ini arimu atene ni mekwendwo merire alafu akongerera kaundu karia kuina ki nako we githire thoguo no gutinda rathinda guku akihiuka na ngari cia namba ndune na ndarari ha thukuru. Bwana asifiwe sana. Mundu acinuragwo na ithe kana nanyi. Bwana asifiwe sana. Hindi o nawe kiheo kiu kia utelefocio nikio rerire no kaisia na itirathoma athuri atene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. O ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo. No kuri andu mahetwo kiheo gio ta ngathi ukaiguaga thauti yo mundu uciaria ni ndathime ina hinya wa Ngai ina presence ya Ngai. No ugakoraga mundu ucio ni ahiukio gicamio kia mwitio ni tondu wa refu eo ari uguo no taguo ona thamaki itu mahana. Bwana asifiwe sana. Ukoraga mundu ni ehokerwo tongoria na gutongoria no kiheo kiumanite na kuri Ngai. No utongoria-ini ucio ri ni hahiuka undu wa gutuma ritwa ria Ngai riage gwika atia kugocwo. Ari na ri ithe witu kiheo giothe uhetwo rekei gitungatire Ngai. Ni kuri mundu uhetwo kiheo. Bwana asifiwe sana. Tori mwanake wetagwo Kariuki guku tigare milioni aria macerire nao Kariuki angia bangire iti ici cia kanitha uguo ni ndamenyaga ni kuigwo raini ni taigaga kabiru curtain ici niwe wathondekire design ino niwe woimire na that design na ukoraga one thondeketwe gathondekwo ta kaisi titairia cia kirio. Bwana asifiwe sana. Ukono no jogomu ni njega ni magere. Bwana asifiwe sana. Tondu nao no marenda undu ucio no tiguo marathime. Ukoraga nginya mundu urathambio kagacia carpet teno. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri mundu ndaregumira arathimira we ona mithambia na njiki na thabuni wa gutenderuka okagwa no ndirathe. Bwana asifiwe sana. Hagoka onge na mai muhe kiheo tondu Ngai ni imaga kiheo kia andu ake agoka akahura ukarigo mundu uyu ahuraga
handu haha atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondu kiheo kiu ni kirathime ni Ngai na kiheo kiu nikio giethagira mundu njira. Mwathani arogocwo. Tari ni ukoraga ringi ite ici thogothani ta tutarana haria thutha. We ni rona cie kanitha no ti bangewe cia kirio okaga ukaroro uguo ukamenya na ni kariukio katigwo mama Morini na kanitha uyu athambagia wiki nga na gutiri kwagia complain. Bwana asifiwe sana. Muthenya umwe ngimwira atiriri moko maya maku ri megugutwara kuraihu. Bwana asifiwe sana. Tondu wi muhe kiheo gia gutungata nyumba ya Ngai na ni umwe wari amathuragwo gukorwo magitungatira ariithi na thinjiri Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na gutungana na andu aria mathuritwo nigetha matungata nyumba-ini cia thamaki mena iheo cia gutungata nyumba ya muthamaki kana cia gutungata thiini wa kigongona-ini kia Ngai rukoragwo ari wira. Taru ningenaga muno ni atumia guku. Mwathani arogocwo. Tau toguo mwihumbirite tucuka kiu ni kiheo gia kwiiga wega nyumba-ini ya Ngai. No ungitikia ti kiheo gitua kuma gutigania cuka waku ku uthie ugage ona ndiramenya kuria cuka wakwa uri. Bwana niki mutaroiga ameni hau wapendo. Bwana asifiwe sana. Ona to cuka ukorana nginya kibira na kiiganitio ha ukamenya uyu ona gwake kuiga thina tondu ekona gukunja ndarahota kuibanga gwake na ndarorio nikio kuhota kuibanga. Mwathani arogocwo. Turari uhoro wa iheo iria Ngai witu atuhete. Ni iheo huthu muno no ni iheo ndito muno kuhota ku maintain. Bwana asifiwe sana. No iheo ici ciothe ikoragwo ci cia gutungata Ngai. Tau ni ndicera thibitari ha Pastor Wainaina na maingi kora cindano metha-ini ningamenya uyu uri uyu ni ndagitari na hati nanyagie gwetha minister wa health ndumwire na he ndagitari wigagira cindano haria kinyire. Bwana asifiwe sana. Ndie kandi turatwarana nyenda kurutana na inyuĩ tondu inyuĩ mutingĩnjũria. Mwathani arogocwo. Na mundu ndangĩigua ũru na nigetha mundu anyite. Tari ni hari mutumia itagwo Coco wa Mwangi. Niĩ rekei ndĩmwĩre ona mũngĩtinda mũkĩhotha marigũ manyu ndirĩaga kengumbũrĩre ngwe no ingĩreherwo irigũ nĩ Coco wa Mwangi nĩ rĩikaragwo na thikũ icio ngariuga atĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ ekanaga na marigũ. Bwana asifiwe sana. Matithũkaga matinainaga matibuthaga thiini tondu ni muhe kiheo gia kundora wega nginya ngoima thi. Riu nahoyaga Ngai ndakandoime mbere yakwa tondu ndigagwo no karehage marigo. Uguo kiheo giothe ni gitumaga uhoerwo wega. Bwana asifiwe sana. Ukarora ukona ni kuri ungi warehe irigo no riu ma nitari ithece na titaithece. Bwana asifiwe sana. Ngai kiheo giake erekagiria moko-ini macio maku. Mwathani arogocwo. Tarora andu aria matumaga tene na mikuha mafurana itambaya magatuma gofia na cietagwo crochet. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri mundu na ngiageririe kuonio ndanyita na no muire tigana riu maundu makigarurukite ugakoraga ni arume na atumia mareka maundu mothe undu umwe ri kwi hindi tuoi gutuma gitambaya kia metha no muiretu ungitu ona kwi hindi tuoi atiriri kitchen ithiagwo ni atumia kati tutireretwo environment-ini iyo ona athuri aya ni matukumaga we uraingira riko wewe mutumia tutekumenya atiriri ona moko maitu ni marathimire u chef. Uguo andu aingi ni magire kuingira mariko ma mikawa-ini no menene to ni makumirwo ni maithe na manyina. Bwana asifiwe sana. Waya gukuma kiheo kia Ngai utekumenya. Waya guthinikania kiheo kia Ngai utekumenya. Mwathani arogocwo. Tariu ni ndarotaga muno ndi munyinyi na ndatwaragira baba witu kiroto na ringi ni aguthite cuba cigana horo cio uthekagia muno na ni atauraga tondu ni arakurana ni kiroto no ni ndireka atia ni ndirakurana. Mwathani arogocwo. Tau ni ndirikana hindi ndarotete kiroto ngira baba ati ni ndarota atiriri thimu ici ndarotete nacio tene muno ati tuma mugunda andu othe mekuhitukagira kuu moima na radio meguthikagiriria manyitete uguo baba agitheka akija iroto ingi ni cioguruki muri ngimenya ati handu ha gukiguruka kaba gutiga ki
andå a Ngai handå ha gå kä gå rå ka githä tigaba gå tiga kå rota mwathani arogocwo na rä u kwanja å rä a wakwä ra ena authority. Bwana asifiwe sana. Ena authority akä njä ra iroto ingä rä ona we rotaga nä cio gå rå ki radio rä na hä ndä ä yo menye nä radio iria ciakorwo ciä canyo iria nene na ingä kwanyu mwaka må rä atongu må gakorwo na canyo ya speaker cigana mwaka må rä atonga tongu ya speaker ä no na kanyamå karä a gagå thiå rå rå ka. Bwana asifiwe sana. Agathiä agakĩoya radio må thuri må rä u baba wa må tungatä ri akanjä rä u ä no rä ona oä gä kå nogi ona no nyume nayo nginya harä a iroto ingä ndikwenda nä cio gå rå ciana citå ciana heo iheo tå gathinä kania tå tegå taå kwo na tå tekå menya. Mwathani arogocwo. Ngai nä atå teithie ihinda rä rä tå taå kwo atä iheo ciothe ciumanä te na wega wa Ngai nä cia gå tungatä ra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarä u tarora kamwana gaku karä orerete na kairĩtu gaku kana gacũcũ ũkĩmenyaga karĩa kangĩtuĩka gatumia na karĩa kangĩtuĩka kamũthuri kega tondũ kangĩ rĩ gokĩra rĩ karutaga cia thĩinĩ gagacirangĩrĩria ha gakwa mamini meoga. Bwana asifiwe. Ũkamenya haha hatirĩ wĩ nĩ gatogo karĩa ngũkwĩra gakĩhĩtũka ũguo kaiguaga hena kaũndũ karanunga ga gũthuguma rĩu no ũturĩinire mwana ũcio. Mwathani arogocwo. No kũrĩ maturĩinagwo na magaturĩinĩ ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Iheo cia wĩra wa Ngai nĩ nyingĩ na ndũkanone ta ũtarĩ mũhe kĩheo kĩa wĩra wa Ngai. Ndũkanone ta ũtarĩ mũhe kĩheo gĩa ũtungata. Ta rĩu tareke hũthĩre mwarimũ ta ũrĩa wa Sunday school. Nĩwona mwarimũ ũrĩa wa Sunday school niĩ wĩra ũrĩa rutaga wa ciana ndingĩhota na ndingĩenda wana ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ mũhe kĩheo gĩa cia no metiaga kacibũ rĩ ngamũcapoti ngamũnenge ona tondũ muonaga ciana ikĩndengerera haha niĩ ndirĩ mwana ndĩndera Jesu arĩ warutwo igana ona ndirĩ ndoria kĩũria gĩa CRI. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wa ma nĩ moke tũgeithanie tũhagane mahe thwiti iria mekũrĩaga no ndirĩ mũna ndĩndaikaria thĩ ndigũkũhitha ndĩmwĩre na Matthew alikuwa mfuasi waye no uririkane ndĩrĩ o mũhono. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩria ĩyo tio Ngai anjĩte na iheo ici nĩ irũaga mũngĩaga kwĩmenyerera ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩwonaga ta kĩheo gĩocio ũngĩ gĩkĩega gũkĩra gĩaku no gũtirĩ gĩtatũragia kĩrĩa kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ gĩtanyitagĩrĩra kĩrĩa ta rorai atumia arĩa mendagia thoko ũngĩenda kũmenya mũtumia mũtheru gwake wendagia nyanya nyeni ta rĩu ndathiĩte haha Kasarani tene mũno how progressive ndĩ mũhũtu hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ kwarĩ na mathĩna ta marĩa arũme makĩhĩtũkagĩra thĩinĩ wamo ũgekora ũroimĩra wĩra ũrĩa ũwi tũmathĩna tu andũ aingĩ nĩ mahĩtũkagĩra na Ngai agatigwo arĩ okay. Ngĩkĩingĩra kamũkaga karĩ hau nĩgetha ndĩe na nyue nyinũke ngakome. Hĩndĩ ĩyo nĩho kanitha wambĩrĩirie harĩ ũguo Sebra. Ndaingĩra ngakora nĩ kũranunga tũcabaci twega ona gacai nĩ kega kamũkawa-inĩ karĩkũ ngĩgĩkĩrĩrwo gacai no ndathikĩria gacai kau ngaigua ti kahonoku gacai gaka ti kahono. Mũtumia ũrĩa wanyendagĩria rĩ ona itakundĩte rĩ nĩ makarekagĩra njiko ngĩmwĩra ĩhĩ ndũkĩhe gacabaci o moko marĩa moima na makara agĩthiĩ akĩnjoera caba ngĩmenya gũkũ ti kwe niĩ ngiuma ngĩka atĩa ngĩirigua atĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũnyitĩra irio ũguo rĩ nĩ nyũkwa o andũ ndũngĩmũria mamu wanyu ona angĩkwenyũrĩra kĩmũgate na thumu rĩ ndũmakaga na ndĩonaga gĩ kĩũru. Bwana ĩĩ nĩ ndĩraria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga tũraria ũhoro wa iheo. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kaneciririe nĩ mũrũme kana nĩ mũriũ tondũ makara ona cabaci yarĩ na ciara cia maka ndamũtigĩire nginya cai hau na ndiarĩhire na cabaci ciake ngĩmũtigĩra ha tondũ gĩkota kĩu ndingĩ-entertain. Mwathani arogocwo. Na mbeca nĩ ciakwa njoke ndĩe cabaci ũtukanĩte na makara igũcama atĩa. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũigua ona gacai gaka nĩ gekũnungaga ndo. Rĩu ũkamenya mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gũkorwo e mũkawa-inĩ nĩ kwenda arenda wĩra ũcio no ti mũrathime na nĩ wa andũ arĩa matũraga magiaga andũ. Hoera njigĩte wĩra maita matano na wĩra ũcio ndũpikaga ũkagĩra mĩeri 3 ũka ta rĩu wĩra ũcio ndaũhoeire wega Bwana asifiwe sana. No ngĩagoka akahiga kawĩra ga ũcũrũ
thutha ciumia igĩrĩ gagakorwo gathiĩte tondũ mũrathimĩre ũndũ ũrĩkũ atĩ mũndũ ũcio aranyua gacũrũ kaigua hĩ anga no nyende gacũrũ ka mũtumia ũrĩa ona ũkaigua andũ makiuga ona nĩ mũtheru mũno ona tũmaĩ tũrĩa kombora akamũraga tũkombe natuo nĩ tũthe no nĩ kũrĩ ũngĩgĩgua kamũre na gakombe ũrigwo nĩ magwĩthamba magũrũ kana nĩ no arenda ũnyue ũcũrũ na agakũria ũhana atĩa rĩu ũkuga hana atĩa ũkuga ũcũrũ ũcio ũracama atĩa nĩ kũrĩ na iheo tũhetwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ na iheo icio ciothe nĩ cia kũgocithia Ngai na iheo icio ciothe nĩ cia kwambararithia Ngai na mũrute ciana cianyu cia airĩtu na ciana kĩ ũhoro wa ũtheru mwathani arogocwo tondũ ũtheru nĩ ũgwatanagio na nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai mwathani arogocwo he mũtumia ũmwe wa gwitũ no akoragwo Amerika rĩu na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanyandĩkĩre message ũreke nyambe heane ciaku tondũ ũguo nĩguo warĩ ona tiga wahonoki nĩ thiĩ Amerika ũikaraga atĩ Ngai witũ arogocwo agakĩrwo nyũmba thaka mũno ya mahiga nĩ mũthuri nyũmba thaka na ĩgathakara mũno no reke ngĩkwĩre ariũ na ithe witũ mwathani arogocwo ti mũhe kĩheo gĩa ũtheru na tondũ nĩ ndoĩ nyina kũrĩa oimĩte rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga ona kũu twaceraga na brother ciake rĩ nĩ ũnyinyi watũhingaga maitho gũtiarĩ gũthe waingĩraga nyũmba ĩyo ũgakoraga makoro ma makorobia na nĩ nyũmba ya mahiga na nĩ nyũmba cia mahiga tene ũrĩa ciahetwo gĩtĩo kana tiguo andũ a Ngai harĩa kona-inĩ ũgakora he mbembe thandũre na ingĩ itarĩ thandũre mwena ũyũ ũgakoraga hena ndaipa ya mwana metha-inĩ Bwana asifiwe sana alafu wale wa kanitha nĩ eyohaga gĩtambaya niĩ nyona Ngai mwathani arogocwo wa morini Ngai tũrĩ mwĩhokeku tũgĩkinyĩcia itambaya hau ndikae kũmwĩtia cia kanitha Bwana asifiwe sana ugai ameni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha kĩheo gĩa ũtheru ũngĩheo nĩ Ngai kĩrutithie no menye no gĩteithie Ngai no kĩgocithie Ngai na no kĩambararithie na we hau ũrĩ wĩna kĩheo gĩaku na nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũũrana kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha atĩ o ta ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ tungatanagĩrai oro ũguo kĩheo kĩu ũhetwo reke gĩtungatĩre mũndũ ũcio ũngĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 13:81 1 Peter chapter 4 verse 10 na tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na oho no tũnyitanĩire na mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na tũrĩ mwena wa YouTube na no ndĩrona andũ a mabũrũri matiganĩte tũkĩnyitanĩra nao na nĩ mũkũheo nĩ wa njohi namba ĩrĩa mũingĩraga nayo direct Jambo Radio nĩ tondũ nĩ wega tũkĩnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na rĩu rũgendo-inĩ rwatũmwo rĩ tukinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 10 na tũraria ũhoro wa iheo ciumanĩte na wega wa Ngai haleluya Bwana asifiwe sana tajiraia atĩrĩrĩ atumia tondũ mwanathiĩ maruga nĩ atumia nĩ mũĩ kwĩbanga nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ anengerwo thaburia ya mũcere ndegũcuria nĩ makana tima ũyũ anengerwo thaburia ya mũkimo nĩ ekũruga wega no ũyũ mũcere wake no nginya ũrĩcura na nuthu nĩ mwana ekora kĩndũ-inĩ ta kĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ gũkũrana iheo Bwana asifiwe sana ũgakora ũngĩ nĩ athondeka kacumbari thutha wa ithaa rĩmwe gakahũra gakambĩrĩria kũgagata no ngĩ no gatinda thikũ cigana tondũ nĩ mũhe kĩheo moko macio nĩ marathimĩre ũndũ ũrĩkũ ndiĩ kana nĩ tũratwarana nĩ kũrĩ ũngĩ nake ndangĩtwo iruga nĩ iciko kwaga na no kĩhe ũngĩ nake ateng'eranagia na tũcabaci tũrĩa twatiga na no kĩhe ici heo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũngĩ nake twakaruge iruga na no kĩheo nĩ kũĩkaine ta rĩu niĩ my mom nĩ twĩragwo arĩ mũrugi mũno na arĩ mũtheru mũno arĩ mũrugi biũ nĩ etagwo kũndũ na hĩndĩ gũtiakĩrĩ ũhoro wa utaithikĩtarĩ nĩ kwamenyekaga cabaci
Iruo ni waithira wa Kagwana. Mukuria na mwisho neke. Bwana asifiwe sana. Riu na atumia rika ria kera tutunganaga ni akwiraga na ni wingigurwo ni maitugu wandugeire cabaci ya kairitu. Ukamuria na ni warihite mukuru. Tondu riu kuruga ni kuriha agagikwira hindi yo matiakere thiri ugagithirira hau. Bwana asifiwe sana. Kiheo kiu uhetwo gigia kuruga gigia kuruta wira uriku menya uhetwo ni Ngai na kiheo kiu giothe. Bwana asifiwe sana. Kiumanite na wega wa mwathani witu Jesu Kristo, kiumanite na wega wa Ngai. Tamba weherie iheo iria cionekaga tari cio iheo. Ndika ni uri wamenya uini, uhunjia, urutani wonekaga tari ocio iheo. Ni kuri iheo ingi nyingi muno ihithitwo thiini wanyu mutari muracikurana na mutari muracimenya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tariu haha thiini wa woro-ini ino yakwa ni menyaga mundu wi kiheo gia kwaria uguo bua, na ni menya mundu wi kiheo gia kwaria kindiri ati mundu ucio nangihura thimu yake ni ndengeraga kuoya kana ona ndacererwo ngacokia tondu ndaragia matuhuhu. Ahe fasi ya Bible ngamenya mundu ucio ngiigua kiugo kiu arahe tondu ni mundu wa Ngai nena kiheo kia wega umanite na kuri Ngai. Ni nguthoma fasi iyo na ngaigua na nima haha ni anguma, haha ni andara na haha ni anjira wega. Tari mwalimu uri wa Sunday school twana tuothe ni oi twana turia ngienda ka perform wega. Muthamaki okite gaikara haria akienda kuinirwo ni kana ni oi kana karia ngio kana tiguo. Mwathani arogocwo. Ona kuhota gukurana ati mwana uyu no ateithie kanitha ni kiheo. Gukurana iheo cia ciana icio ni kiheo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira ni ndi mutungatiri munene thi yothe. Mwathani arogocwo. No ndire ndeirira mwana Jesu ari watu moigana na ndi mutungate iwe wi mundu mugima uiguaga atia. Alafu nie ngwire undu ungi nie tiga crusade ri nie ndigukweni ati no thingihunjagia bathini. Mwathani arogocwo. Ndika ni turatorana no wakora mundu uri urahunjia bathini ndukamunyarare, ndukahe kumuira, ndukahe kumutharau tondu ni kiambiriria giake. Ona kianyiha ona giakundera rucio kiheo kiu no gikamumiriria wega-ini muingi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu maandiko moigite thiini wa ibuku ria Aroma ati ni maundu mothe manyitanagira mari moru na mari mega na makarehe kirathimo, no maundu maya mothe ni moimagiriria mundu wega-ini muingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ni tukoragwo na aruti a wira na ni umenya uyu ni ngima na hatire, uyu ndari ndo agiteithia kambuni no angirutwo ni egute. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wa gwituma ugakimurora uguo ukamenya uyu ni wa gwituma. Uyu nake ni urona andu they are good for nothing arabanga iteiria bange nduru wakora mundu agithemba kiu na winake wira-ini no amwita tondu wa wathiki wake ukamuigaha. Ndika ni turanyitanira ati mundu ucio ni muhe kiheo kia wathiki ni akiragiriria ni omagiriria no wira-ini ehithanagia na andu aria angi. Mugithambia athambagia makinya meri agathi bata munene ria mbere agacoka agathi bata munyinyi ingi mwaikaranga agacoka agaikara thi kunyua cai agakora ni kwari. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri wekora hatika-ini iyo. Iheo iria Ngai witu atuhete rekei iteithie Ngai, rekei igocithie Ngai, rekei ciambararithie Ngai tondu iheo icio ni cia Ngai. Tariu ni andu aria Ngai ahete a wira ona aria nahe tiri mundu ndi ndona akiaga kuruta wira uria kwagiriire. Ukoraga nginya na ibura guku makunjite ite ici magithambia kani. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ucio ti wira ari ni utungata-ini ari thiini. Kwi hindi mwe gwacerire mundu akinjira atiriri yuranjira ni andu a media meguku marathambia kai kario mathambagia kanitha na no moyaga kamera ngima aya mekira thogithiri na mehure twara gatagati wega matikanunge maguru ri. Ndakwira mekuoya mbica thaka toguo wona matheria kani akinjira kiu ni kiheo hetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo.
ona gukorwo na andu ega wira no kiheo nakio kiheo giki ri Bwana asifiwe sana ati kiumanite na wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tariu njatho imuonaga haha akihura keyboard ikarite uguo ri. Bwana asifiwe sana. Akoragwo njatha stroke washman stroke guthambia. Riu ona ndirigite Ngai atuteithie nigetha matikage andu ri matikage ki ngatumaga rurire wira tondu nayo ngioka kore mundu waku ni guthambia arathambia kanitha githiwe ona agikuria githi to uge Mwathani arogocwo reke tuonane thoko ingi ugo ona ringi njatha ikarite uguo kamenya ni kawira karia reka atia. Bwana asifiwe sana. No ena kiheo gya kwinyihiria. Ngai ni akwaga kumumiriria wega-ini muingi. Reke itwarie. Ni akwaga kumumiriria wega-ini muingi. Ni urona haha githi ndimwiraga ndari washimani. Ngai ni agire kunginyia haha nginyite. Na ngiritaira washimani wega muno miaka ena. No ni ndehithaga rika riakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu gikirite gikufia na mubuto wa kiraini haha wone mwanake mwathoma nake ahitukira hau na gakari we ugetua bisi ona gatua he kindu kuroraga ki na ati kindu kigwite. Mwathani arogocwo. Undu wothe ureka wi munene kana wi munyinyi ndukauire ni ugukumiriria wega-ini muingi tondu ni kiheo na kiambagiriria kuraihu muno. Gutire kindu kiambagiriria kuraihu na kirihagirwo thogora ta kiheo kia Ngai. Nikio uiguaga andu a Ngai ni mari stories tugika tondu kiheo kiaheanirwo order ya nyina na saitani ni ageragia gutengerania na kiheo. Bwana asifiwe sana. Nigetha akiurage nigetha akinine. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau na niki murahana ta mwacunga na mabiu muracunga twi radio-ini ya America. Ni muramenya mwi America riu nyuka ndajire athungu. You guys, people are sleeping here. Ndimuthitange. Okay. Ngai arokigocwo. Mwathani arogocwo. Ati o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi. Mundu angikorwo akiaria ri ni arie tari ciugo cia Ngai ekuheana. Ni uri wakora andu mararia matuhuhu wakora mundu ni mukuru no araria ciugo cia urathoni tondu ndari kindu ahandikire unyinyi-ini wake kia wega wa Ngai. No inyui ukuru-ini wanyu muriumagwo ni ngogoyo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngogoyo ya kiugo ugakoraga cucu wi gitanda-ini wina miaka 118 agarurwo aroiga nie ndire na uru Jesu ni Mwathani no tigwitanwo tugo twiho twitanagwo ni iheti. Ndikana wana kora cucu wanyu. Mwathani arogocwo kanitha. Nime citu ni iheo. Bwana asifiwe sana. Cia kwaragia ciugo tari uhoro wa Ngai tukuhea no horo cio korwo wi thiini waku no korwo merereire thiini waku no korwo nginyo no kuru-ini waku kiria urithirukaga ni kiria urite kiria uriaragia ni kiria wameririe uiritu-ini kiria wameririe wanake-ini kiria wameririe wi thiini waku kiugo-ini kia Ngai kiria turite umathitie no heanite. Na nikio gitumaga ukore gwi cucu ungi ungikora kana guko ungi ungikora akwira nie ndire na uru ndi na thayu njetereirio Jesu muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. To ena ngogoyo iria ekirirwo nyinyi-ini ena kiheo nginya gio kuru-ini wake na kiheo mundu ndatunyagwo ona e mukuru. Na kwi hindi nderigite guthomithia rimwe radio-ini imwe ya Solo FM. Ndio nidagaruraga maritwa muno. Nidagaruraga maritwa fiu. Nituhujitie muno na waruke mikuru. No hindu ndaita Pastor John. Alafu nitamenyaga wega uria ndire. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngioyo ni mundu gwitwo Rose Kimotho na Ngai amurathime Three-Stone TV. Ngihujia kwa ihinda ria miaka 3.
ngĩĩta Pastor Gĩthirĩ. Acio nĩ andũ aigana? Acio nĩ andũ erĩ. Ngĩĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Elijah Mira kũrĩa Njata TV, na ngĩthiĩ ngĩkĩhunjagia kuo mĩeri ĩigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na kuo ngĩĩta rĩtwa rĩngĩ Pastor Nding'ũri. Rĩu acio nĩ andũ aigana? Ũguo pastor ũyũ nake nĩ ta mũtukane na nĩ ta atarenda amenyeke we. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ona maintain rĩtwa rĩaku ũhonokio-inĩ no kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtĩĩa na rĩtwa rĩrĩa ũhetwo. Andũ aingĩ nĩ kũrĩ marĩtwa matendaga gwĩtwo. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Nyanjũgũ. Waceke nĩ gũkĩrĩ na Wacukai. Wĩtagwo Tere Gĩkũyũ, ta wĩte rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ. One marĩtwa macio nĩ kũrĩ andũ matendaga kũmai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩka atĩa? Na nĩ kũrĩ andũ mahithaga identity. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwendwo tũmenyerere mũno tondũ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa tũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai ona ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine ndũkarĩhithe. Ta rĩu matu-inĩ ndũgetwo na rĩtwa rĩa baba wanyu atĩ marĩtwa matatũ. John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Ngai anjũĩ John Gĩthirĩ. Mũndũ wa gũcenjia marĩtwa Coro. Mũndũ wa gũcenjia marĩtwa Kũna. Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra Ngai akĩnjohe. Rĩrĩa ndamenyire thiri ya ũndũ ũcio, nĩ Saitani ũkoragwo akĩgeria gũte identity yaku, wage kwĩyenda na wage kwĩiyũkia wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngĩra Ngai nĩ wakĩmenya atĩ kĩrĩa njamba njĩthĩ. Mĩaka to ĩragĩthiĩ ndũkĩndekerei. Na rĩtwa rĩrĩa rĩgũstikio ũtungata-inĩ nĩrĩo ngũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩrĩa ndastikire narĩo rĩhiũragio ta gatenethi. Nĩwona gatenethi karĩa akona kaba rĩrĩa warĩhitha. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ kĩheo nĩkĩo imĩri. Kĩheo nĩkĩo imĩrire. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra o ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. Rekei tũtungatanĩre oro ũguo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online. Menyererai marĩtwa manyu. Menyererai iheo cianyu iria mũhetwo nĩ Ngai tondũ ciumanĩte na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kĩheo kĩu gĩaku rĩ, no gĩtungatĩre ũcio mũriganĩtie na kĩmũteithie. No kĩndungatĩre na kĩndeithie. Kĩheo gĩakwa no gĩgũtungatĩre na gĩgũteithie. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩheo gĩa kũmena andũ. Nĩ ũrĩ watũngana na mũndũ ũcio? Ona kwanyu mũciĩ mwathiĩ mũcemanio rĩ, atokĩte nĩguo mũrĩkagia mũcemanio na narua atanoka gũthoga tondũ etagwo gathoga kana gathoga rĩoimire hau. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka o family ona mwakwa mũciarĩtwo mũrĩ ciana 5 kana 10, nĩ kũrĩ iheo 10 iria Ngai arekereirie mũciĩ-inĩ ũrĩkũ. Na nĩ mũbatiĩ nĩ gũtaũkwo iheo nginya cia ciana cianyu nĩgetha inyitanĩrĩre, iteithanie, itwarane na itiragĩrĩre nginya wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ harĩ family ĩngenagia mũno na ndirĩ na mbara nao, ngoragwo na wega mũtheri. Family ya mũtumia ya Waithaka wa Jane. Anake acio othe no ũtarĩ mũgambo wa kũinĩra Ngai. Iheo icio ikamoya ikamambatĩria tondũ nĩ kĩheo nĩ gĩkũhingũragĩra njĩra. Mwathani arogocwo. Na warora ũkona kĩheo kĩa family ĩno rĩ, ti gĩa gwĩtua. Nĩ kũrutana ndĩrarutana ariũ na ithe witũ ndirĩ na mbara na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ũgathikĩrĩria ona mami wao rĩ, nĩ ndungata akĩina rĩ, ũkaigua na mũgambo wa kũinĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire iheo nĩ ikobanagia, na iheo nĩ itiranagĩrĩra, na iheo nĩ inyitanagĩrĩra, na igatigĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ woimĩra nĩ tondũ wa iheo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaire kĩheo kĩrĩa ũrona gwaku na mwana waku. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ga ciana cianyu nĩ kũrĩ kana karagia mũno, na we nĩ gũkerwo kira, we kira tigia mũhahi, na ndũramenya atĩ nĩ kamũtangathi karũ.
Kwi mutangathi gitangathaga akirite githe to nginya kamucene kambiririe hau no karora ukona kana kaugo kakwa mami nilienda kwa akina nani nikapata wamechapwa ni ripota na no nginya iki atia. Bwana asifiwe sana. Kiheo kiu kiambagiriria tene. Mwathani arogocwo. Ukona ndi kairitu kanini na ndi gaku kena kiheo gyo tangathi no nduratau ona nginya baba woka na ndi muthuri waku ukona gakwa baba nikuje ndadia meku. Bwana asifiwe sana. Juko ni cia ripoti ni cia katea ripota ni akinyia uhoro no tutiataukitwo na tutiamenyete iheo ici ni guthinikania twathinikanagia turi aciari. Ugathi ugakoraga kahi karerorera ngui nyau karenda guikara na ngui na ki ukamuria we kadaguciarire githaka uturaga na nyamu nduramenya ni veterinary wanya no nginya ambiririe practice te. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ungi ugakora ni arutanirie radio yaku amigirira metha-ini handu ha kunyitirira kiheo kiu gakihura nduramenya ni engineer. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana iheo icio ni inyitanagirira na ni ikuranagia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku ati mundu angikorwo akiaria ri ni arie tari ciugo cia Ngai ekuheana na mundu angikorwo agitungatanira ri ni atungatanire na hinya uria uheanagwo ni Ngai nigetha Ngai akumagio maundu-ini mothe na undu wa Jesu Kristo nake niwe ugutura ena riri na wathani nginya tene na tuge ki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu atwarane hamwe na inyui tero ucio muriganitie atiriri kiheo giakwa ni gikugocithia Ngai na ndamenya ndina kiheo muthi kia mbere kiria nyingi gutukira ni kia wathiki. Ni wona kuigua kwina mahoyo goka kiu ni kihe tondu ucio ni wathi. Bwana asifiwe sana. Alafu uroko tengerete tari mwalimu witanite Bishop arogire tutungane thaa 10 angiona menda kuhingirwo haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiheo kiu kia wathiki hari kuria gikwerekeirie na gitietiga nyumba yaku na thutha. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo iheo iria muhetwo ni Mwathani reke igocithie Ngai. Utungata uria mwihokeirwo ni Ngai ni kiheo. Ona gukorwo thuritwo ni iguru gatuo mutiririri bururi ati tajira tari uyo kihoera Kenya taruga matoka wetagwo nyina wao ati Mama Biden ati wa Vivian mutikaiwe thina riu ati gaka niko kamutiriri bururi gaka. Bwana asifiwe sana. Toka Pastor Wainaina mwene atiriri bururi fani riu gaka atiriu ati niko ndukana irio andu riu giki nikio riu kimutiriri riu no wone to tiriri bururi wiha kwanja warora ha public opinion no yo ni kuria foro. Bwana asifiwe sana. Warora public opinion ukona agoyo niyo ngihota gunyitirira ki uyu niwe munyiti wa icembe ria ng'ombe rikirima. Mwathani arogocwo. No to gukorwo Ngai arona kariku o nginya na kamutwe tamaka kamutwe ni kaiganaire na mwiri no ni mutiririri. Bwana asifiwe sana. Na agathi kondo-ini uriku Ngai arokumiriria wega-ini muingi alafu ri uria gakimakana nene turore kana hihi ni ugituika kimutiriri bururi ikarai Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. O uguo tarie niguo Ngai akwihoke na kiu ni kiheo. Mwathani arogocwo. O uguo hana niguo Ngai akwihokeire. Ndukae kwinyarara na ndukae kwira na ndukae kwihuthia tondu we Ngai ni akui na maritwa maku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu ngiona mundu ria unyingiragia mitambo-ini na Jambo Radio ri
wetagwo wa Njohi ri, wa Njohi mwathani arogocwo kuma haha ri akinyaga haha na nĩ ũratũtwara Amerika. Bwana asifiwe sana. We no ũmũrore wĩthũe mũtwe ũcoke we ũigane. Mwathani arogocwo. Ndũkanairĩre mũndũ kĩũga, o ũrĩa mũndũ atariĩ ũguo nĩguo ĩkaina nĩ Nga. Wa Njohi, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie wĩra. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie. Wakorwo hetwo raini ya gwathĩka, wakorwo hetwo raini ya gũtarana tarana, wakorwo hetwo raini ya kwaria nigetha andũ magũthikĩrĩrie na maigue kiugo kĩa Ngai, aria. No ũmenyerere mũno hatigoke rũcamio rwa kũgũtha kĩheo kĩrĩkũ, na rĩu rũkoragwo na Saitani, na nĩkĩo mũrũ wa Ngai arambirwo mũtharaba igũrũ na aratũhotanĩra na araruta igongona rĩega. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 12, Bwana asifiwe sana, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, endwa akwa tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, mũrata wakwa, tiga kũmakio nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo, tiga kũgega nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Nĩ kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ, andũ arĩa mena iheo cia Ngai na iheo iria itiragĩrĩra wĩra wa Ngai, makoragwo nĩ maũndũ ũkamaka, ũkaigua kĩũndũ, ũkaigua na githĩ ti mũhonoku. Tũrĩa ndĩmũragia atĩrĩ, githĩ ona ti Archbishop ũteo ũteana, githĩ ti Archbishop, nĩ kĩũndũ gĩgaũkora gĩgakũma katigwo Pastor Lucy. Bwana asifiwe. Ndaiki gũkũ nĩ ate Ngai atũteithirie Mwathani. No tũtianyitanire wathingi na waithiũrũra, twanyitanire ndungata na ngombo cia wĩra, tweherie gĩkũyũ. Endwa akwa tigagai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũko. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩke wa kũmũgeria. Ũndũ wothe ũrakũgeria wĩ kĩheo-inĩ kĩa Ngai, cokeria Ngai ngatho, tondũ we nĩwe ũragerio, tondũ nĩwe wĩna kĩheo kĩa Nga na nĩ ũgũtoria. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũtorania na wega wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki. Mathĩna marĩa mũgeragĩra thĩinĩ wamo matariĩ ta mwaki, niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona andũ maratorania, na kĩrĩa gĩgũtorania nĩ kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ. Ngũhe kĩheo kĩmwe gĩtataũkagwo wega mũno na gĩtakoragwo gĩgĩtaũkĩka wega. Ndũrĩ wona kĩheo kĩa bata ta mũndũ wendete kũmathia Ngai. Kĩu gĩkoragwo arĩ kĩheo. Mũndũ wothe wendete kũmathia Ngai na wendete kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai na wendete gwĩcarĩria Ngai, kĩu nĩ kĩheo. Ta rĩu mũkĩte na ũndũ wa kĩheo gĩa gwĩcarĩria na gĩa kwĩmathĩria. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũngĩtara tigiti ũrĩa wahũthĩrĩte Sunday, ũrĩa ũrahũthĩrĩte ira, ũmũthĩ rĩu ningĩ no ũhũthĩrĩte ũngĩ na ndũĩ kana rũciũ nĩ ũko. Bwana asifiwe sana. Ũcio tigiti ũramathia Ngai naguo nĩ igongona wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ya kũgetha yakinya no ũkũgetha. Hĩndĩ ya kũgetha yakinya no ũkũge. Na mũkĩhoya ariũ na arĩa ithe witũ, ndũkanariganĩrwo nĩ mbeca iria wanahũthĩra ũkuĩtwo nĩ bodaboda ũciĩkĩra hau. Ndũkanariganĩrwo nĩ mbeca iria wanahũthĩra ũkuĩtwo nĩ matatũ. Bwana asifiwe sana.
Hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kanitha harĩa Zimmerman, itĩ iria twagũrire cia blue, na itĩ icio ndiendaga ikĩaga gũkũ ndiĩ irarutirwo no nĩ njega tondũ ikĩrĩ safe. Twĩ harĩa posta ngĩthiĩ gũcingĩria matatũ nĩgetha cigwo harĩa Roysambu. Nĩ ndathekereirwo mũno nĩ makanga. Mũthee wathondeka ngari ndĩrĩ na itĩ tũikarĩre icio cia plastic. Ngĩmwĩra ndũkamake. Akĩrwo nĩ ndereba, wekira we kotaro nacio nĩ andũ akwĩyaka mathi kwambĩrĩria kanitha. Kei ndĩmwĩre akaridei nĩ monaga mũhunjia ũnjĩra harĩa kanitha karĩ nĩ ngũka. Rĩu alafu ũgaconoka tondũ rĩu onorerwo atĩ iwaikarĩra itĩ ciaku nyitĩrĩre itigathi kĩgiaga andũ kĩ. Rĩu ũgagĩikarĩra gĩtĩ gĩaku ũrorete andũ na gũkũ bathi aina kĩheo gĩ thĩna wakĩona no nginya ũrĩhĩre kĩ. Ndereba kinya breki rĩu na rĩu no nginya wĩrũmie wega ona ũthekia andũ hana Samson agĩthĩra Afilisti ngano. Bwana asifiwe sana. Tondũ ingĩrire na itĩ tondũ na gakari ndũngĩhota gũkombora gagũkua itĩ irĩkũ. Na ikanga were ya gũcindũra no ndereba igareke mũndũ ũcio aingĩrie itĩ icio nĩ cia kanitha. No rĩu gakĩrwo wendo gũikara thĩ itĩ ici ciaku no gũkũnyitĩrĩra ikarĩro itĩ irĩkũ. Alafu umenya ciarĩ igũrũ tondũ ciarĩ itĩ 15 nĩ ndirikana ciarĩ 30. Rĩu ngĩgĩikara igũrũ. Rĩu nĩ ũikarĩre gĩtĩ no nyite cu. Hĩndĩ ĩyo ngĩangorire hĩndĩ ĩyo we no ũingĩre kanitha ũcio. No ũke kanitha wa gĩthemba kĩu ũrambĩrĩria bathi-inĩ na itĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ o wĩra na kĩheo harĩa gĩkaga atĩa kĩambagĩrĩria na harĩa kiumaga. Na gĩothe nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Ndũkamakio nĩ mwaki ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Ndũkamakio nĩ thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Mwaki o wothe ũkaga kũrĩa gwĩ kĩheo. Ũguo na wona gwaku kwĩna thĩna nĩ mwaki tondũ kwĩna kĩheo gĩa ũtunga. Na ndakwĩra mwaki ũyũ no ũgũthwo rũhĩ wone tũthumuni. Ũkĩrũgĩa kaĩ mũtungataga nginya thaa cigana. Mwathani arogocwo. Mwaki nginya nĩ ũthinĩkanagio nĩ woyagĩrwo rũcamio. Bwana asifiwe sana. No ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya. Ona rĩu twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri ndũkae kwĩira. Ona rĩu twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ndũkae kwĩira. Na nĩkĩo njugire nĩ ngũnyitithania. Rute wĩra ũrĩ mwe ndĩkie. Bwana asifiwe sana. Tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora. Inyuĩ tarĩ nĩ mũngenagia mũno andũ a Njatha-inĩ tondũ nĩ mũmĩtie ngingo. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta mwana wahota kwĩhe irio. Ona mũciari nĩ ahũmũka tondũ nĩ mũhotete kwĩhe irio na mũkahota kwĩhe mũgate wa muoyo na kwĩyatha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Na kĩu no kĩheo ona ciana kũgimara narua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria studio Irũngũ Junior ndũraga ndĩmũthekagĩrĩra. Ndĩmwĩra we na ndũkanginye we. Nĩ ndĩrakũthomithirie kũrũgama mbere ya kamera. Mokaga na mama. Kathigwo mama Morini. Moka kũrĩa membure. Nĩ marutĩte wĩra andũ aya Ngai. Atigana rĩngĩ gũthinĩkanio rĩngĩ kũingĩhaga ũkoneka ta he position iroka kuoya. No Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Nĩ kĩhe na kĩngĩaga gũthinĩkanio rĩ ndũngĩmenya wĩna kĩhe. Irũngũ Junior ngĩmana rĩu Irũngũ Junior rĩ nĩ ihinda rĩa kuoinithia. Eciragia atĩrĩrĩ atĩ kũinithia na mũtikamwĩra nĩ mwaigua andũ a Ngai. Kũinithia kamera-inĩ rĩ nĩ kũrorera kamera haha. Kũrĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Irũngũ Junior nake no athekie mũndũ. Ngĩmwĩra Irũngũ Junior gũtithiaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ukamenya kĩheo kĩu na ona kĩinithia nyĩmbo igĩrĩ ithatũ he handũ kĩgereire. Mwathani arogocwo. Na ndũkananyarare kĩheo kĩa mũndũ. Ndũkanaire kĩheo kĩa mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo ndũkamake nĩ thĩna ũtariĩ ta mwaki ũkirie kũmũkora. Ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndĩkie na raini ya 13
Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa 1 Peter chapter 4 verse 13 mitambo-ini ya Jambo Radio na gatagati-ini ka mitambo ya Theophilus TV na murata wa Ngai TV na online. Ngai amurathime. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri raini ya 13 na nio ngurikia nayo. No riri kenagai kuona ati ni mugwataniire na Kristo kunyaririka gwake. Tarora mundu ucio mwire kenaga mwari wa ithe witu, kenaga muru wa ithe witu, ati undu ucio wothe uragerera thiini waguo ni mugwataniire na muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni mugwataniire na Kristo kunyaririka, nigetha ona hindi iria riri wake ukaguranirio mugakena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanitha mutiuge amen. Ati nigetha ona hindi iria riri wake ukaguranirio mugakena o mugica jamukaga ugai amen. Tondu mwagerera mwaki-ini umwe, mwagerera ruo-ini rumwe, mwagerera thina-ini umwe, ni tondu kiheo ni kimwe gia kumathia muoyo wa tene, kiheo ni kimwe gia kwiririria gugaturania na Jesu miaka itari muthia. Rekei tuhoe. Rugamai kanitha wa Ngai. Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ritwa rĩaku rĩrotugira na ritwa rĩaku rĩroneneha muno. Ndaria kirathimo iguru ria mitambo ya Jambo Radio na ndaria kirathimo iguru ria aria turi nao thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathaini. Ndamahitha wega-ini waku na ndamahitha utugi-ini waku. Wihokeku waku reke wonekane na riu tutuirite atirĩrĩri bũrũri. Reke iheo inyitanĩrĩre, reke iheo ciendane, reke iheo ciumiranie ngoro na tukenage ni kuona ati ni tugwatanĩire na Kristo kunyaririka kuria nyaririkire. Ni tunyitanagira nawe mitunda iria wahurirwo, nikio tuhonaga. Ni tunyitanagira nawe ruo ruria waiguire mutharabai-ini, nikio tuohoragwo. Ni tukenagio niwe na tukanyitanira nawe thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua. Ti therũ we wĩ Ngai. Hĩndĩ ya kũguũranĩrio gwaku yakinya no tũgũkena na tũcanjamũke tukiuga we nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩ wagĩrĩire Ngai. We nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ wagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai nĩ wagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV nĩ wagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube nĩ wagĩrĩire. Kigongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Ihinda rĩa kinya rĩa kũguũranĩrio nĩ tũkũnyitanĩra na Kristo kunyarirĩka gwake, nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio tũgakenanĩra hamwe nawe Mwathani. Kwĩrirĩria gwitũ nawe, kwĩrirĩria gwitũ ithuĩ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgatũrania nawe ũthamaki-inĩ waku. Gũtiramakania kũrĩa iheo citũ igereirio, gũtiramakania mwaki-inĩ ũrĩa tũikĩtio thĩinĩ waguo, no twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata wa mahoya-inĩ ma bũrũri. Ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai. Ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wonete nĩ tũkũhota. Ti ũtungu na ti ũceke, ti ũraihu na ti ũkuhĩ, ti mbeca na ti thĩna, nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire. Nĩ iheo irarutithania wĩra, nĩ ũtungata ũrarutithania wĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ. Ndaria hinya wa Ngai ũrĩa wonekanaga, hinya wa Ngai ũrĩa ũtongoragia andũ ake, hinya wa Ngai ũrĩa ũtwaranaga na andũ ake, nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩ wagĩrĩire na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩma nĩ tũgerete mwaki-inĩ nĩ tondũ wa iheo ici, no iheo ici nĩ itumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ, nĩ itumĩrĩirie maũndũ-inĩ manene. Ti therũ we Ngai nĩ wagĩrĩire, ti therũ we mũrĩithi ũrĩ tha nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, ũgatwĩhokera gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Tũherete mawĩhia na mawaganu ma bũrũri ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnjarĩirie ũhoro wa kũhera,
mehia ma thakame kuma rĩrĩa bũrũri wakũrirwo moko-inĩ ma thũngu. Nĩ kũrĩ thakame nyingĩ yaitĩkire, gũtirĩ mũndũ wonekanire kũrũgama mwanya-inĩ kwarĩria tĩri ũyũ nĩ tondũ wa thakame. Bũrũri ũyũ nĩ ũragĩtwo andũ matekĩte wĩhia, gũtirĩ mũndũ wonekanĩte kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa tĩri ũyũ gũtukana na thakame. No nĩ ũtwĩhokeire na ũgatũtua tirĩrĩri bũrũri. Ngai kĩgongona kĩama nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ no tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciũragĩtwo irĩ nda ya manyina, mahu makĩrutwo. Thakame ĩno no ĩragũkaĩra, ciana ici no irakũrĩrĩra, thakame ĩno no ĩroria kũrĩhĩrio. Nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũkũhera mehia maya mothe, nĩ tũkũhera mehia maya mothe, nĩ tũkũhera Ngai. O gũkũ no kuo kũhoeirwo mĩhianano, twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire. Iheo ici citũ nĩ ũcicokanĩrĩirie nĩgetha twambararie moko maitũ na igũrũ tuge wĩ Ngai, na tuge nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa andũ ake, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrothamaka, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Tũtigwĩtigĩra mĩaki rĩngĩ, tũtigwĩtigĩra maũndũ marĩa makirie gũtũkora hĩndĩ ĩngĩ, tũtigwĩtigĩra igeranio hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩwe twĩhokete na nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio mũrĩithi wa rĩithi, we mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wambararagia ũkambararĩka, we ũtũgĩragia ũgatũgĩrĩka. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũrĩ mathaithana-inĩ ma tirĩrĩri bũrũri, tũgĩkwĩra nĩ twahera mehia ma thakame ĩrĩa ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ kuma kĩhumo-inĩ kĩa Agu na Agu. Nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ tũherete Ngai, nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tũherete baba witũ, we Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgereirio mĩaki-inĩ, nginya ona mĩciĩ-inĩ, nginya ona matũũra-inĩ, nĩ tondũ wa iheo iria tũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩheo kĩa wathĩki, ũgatũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhera mawĩhia na mawaganu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo thurĩte magakorwo me kanitha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matwacĩte ini mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atongoria othe a Jambo Radio, na arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ugai na hinya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa njohi gũcokia mĩtambo kũrĩ we nĩgetha ũkĩmĩoe na ũmĩamũkĩre na ngatho, tondũ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ na nĩ ngũtiga andũ aya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Na Ngai agĩkũrathime na ũngeithĩrie atongoria ciothe a Jambo Radio. No twĩna Margaret Gatua gũkũ, nĩ okire Sunday na agĩthoma na ithuĩ. Monthly prayers kana nĩ Sunday na agĩthoma na ithuĩ. Ũguo ona rĩrĩa wamũragia ngwĩciria arĩ o gũkũ. Ngai akũrathime Bwana wa njohi na Ngai agwĩke wega. Karibu sana.